Barabara ĩno ya kuma taũni ya Mũkũyũ handũ hoĩkaine ta Alpha gũthiĩ Majoice na mjini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa rũkũngũ. Rũkũngũ rũrũ rũcũngĩrĩirie endia nguo matanyihĩire 300 mahinge biacara ciao amu nguo njerũ irakũra na mũthenya ũmwe na rĩu aya othe matigĩtwo marĩ ahoi andũ marethũkũmagĩra. Ona gũtirĩ matirahingũra nĩ ũroragũrũkio nĩ makari gũkũ. Ithuĩ tũngĩenda matũthondekere barabara ĩno tondũ twĩna kĩeha mũno tondũ nguo ona ĩ njirũ ũrĩa ĩ njirũ mũĩ nĩ njirũ ĩrakorwo ĩhana tarĩ ya brown ona ndũngĩmenya nĩ ya rangi ũrĩkũ. Rũragũrũka nginya rũrakora nginya irio iria tũrarĩa ona ciana itiraikara na thayũ. Na rĩu ndagĩka ĩno nĩ tũrehoya Mwangi wa Iria atũteithie nĩ ũndũ wa barabara ĩno na twaga gũteithio nĩ tũkũhanda marigũ. Twenje marima tũhande marigũ. Ona ahũri biacara angĩ makĩria ya 40 no hathara maratara, amwe makĩhinga nduka ciao nĩ kwaga agũri na indo iria marendia ithũkangĩtio ciothe nĩ rũkũngũ. Atĩ no gĩgace kũu no gũra nguo itingĩcera. Na twara tũtũraru homa ona nĩ guo ndagamba nĩ homa. Ũguo ndingĩenda mũno Mwangi wa Iria erwo atũthondekere barabara ĩno. Na rĩrĩa thoko ĩno ĩhingĩtwo rĩrĩa andũ aya matekũhingũra sales yakwa nĩ thiĩte thĩ nĩ gũkorwo atĩ thubu ndĩraruga hwainĩ ngakorwo nĩ gũita ndĩraita ona mĩture ĩyo ndaruga ngakora hwainĩ nĩ gũtigwo ndatigwo nayo. Koguo nĩ ngũria barabara ĩno twĩkĩrĩrwo rami tondũ ona maĩ tũiga tũitĩrwo maĩ tũgũitĩrwo thikũ 2-3 macoke mathiĩ. Matwĩrĩte barabara ĩno yatiganĩirio nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũramĩaka kwa ihinda na nginya ndĩitagwo maĩ na ĩigĩte aikari a matũra marĩa tuĩkanĩirio gwati-inĩ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tondũ kana karwarĩte homa ona gatirahona nĩ rũkũngũ rũrũ nĩ tũrahobia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũkania na rũkũngũ na mathĩna marĩa tũrona. Nĩ twĩna thĩna haha nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrore. Rĩu makaire atongoria ao maranĩria na mwene kandarathi ũyũ nĩguo amateithĩrĩrie kũnina gĩtangĩko gĩkĩ. Koguo nĩ tũrarigwo mũndũ ũyũ ũrĩa ekire tondũ ona kaba ũrĩa yakĩrĩ mbere kana hihi nĩ gũkĩrĩa akĩrĩire mbeca agĩcoka agĩkĩona agĩthiĩ tondũ nĩ angĩthondekete harĩa hatarĩ na cira. Hau hangĩ hena cira akarũgĩrĩra agathiĩ harĩa hatarĩ na cira. Koguo nĩ atũhete thĩna. Rĩu ahũri biacara thoko-inĩ ĩno ya Mũkũyũ mahete mwene kandarathi ũyũ thikũ 10 akorwo ekĩrĩte barabara ĩno rami na agatigĩrĩra nĩ aita maĩ nĩguo matige gũthĩnĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.